Kĩganda-inĩ gĩa ciringi mirioni 116 thukuru-inĩ wa maũndũ megiĩ ũrĩmi kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Gatimu Oljororo nĩkuo ũtuĩria wa ũciarithania wa mbegũ cia waru ũkoretwo ũgĩtabanio, na rĩu mĩhang'o ĩyo nĩ ĩhotithĩtie ataaramu gũthundũra mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ iria cirĩ na ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ ĩtiganĩte na kuongerera magetha. Utaanza kupata ziko na shida. So ukishafanya hivyo ndio utarudi tena uchukue now this is my mother. Utaendeleza na kuzalisha. Minister wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Francis Mirengo augĩte kĩganda kĩu kĩanjĩrĩirio na muoroto wa gũteithia arĩmi kuongerera magetha na kũhũrana na mĩrimũ ya waru. Ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ seed unit igathondeka quality seeds kana seeds tondu nĩ tubers tũbegũ tũnini ũguo no nĩ tũtheru tũrĩa twĩtagwo pre-basic na seedlings to nĩ tũrahanda mĩũngũrwa ya waru na kũruta kwĩ seed unit kũrehe mũgũnda. Rĩu hau nĩho tũrapartner na ATC. Ũrĩa tũreka nĩ atĩ tondũ mbegũ no nginya ĩkũrio kũndũ gũtheru, process yambagĩrĩria gũka gũthima tĩri na andũ metagwo KEPHIS magoka maka certify atĩ mũgũnda ũcio nĩ mwega no ũhandwo mbegũ. Ona kũhana ũguo augĩte ũkunderu wa mĩgũnda nĩ mũhĩnga ũmwe ũgomeire ũtuĩria ũcio na nĩkĩo manyitanĩire na honge ingĩ nĩguo gũkinyĩra arĩmi aingĩ. Ũhoro wa gũthondeka mbegũ njega available kũrĩ arĩmi aitũ, limitation imwe ĩkoragwo ĩho nĩ ũhoro wa availability ya mũgũnda, tondũ mbegũ tarĩu gũkũ nĩ tũhandĩte makĩria ma ĩka 10 na kĩndũ na 5 ũguo. Twahanda rita rĩrĩ tũtingĩcokia mbegũ mũgũnda ũyũ, no nginya tũhe break ya mĩaka ta 2 ũguo ningĩ tũke hĩndĩ season igĩrĩ. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio Maina Kariuki augĩte kĩganda kĩu kĩrĩ na ũhoti wa kũigania mũigana wa mbegũ cia waru iria arĩmi marabatara Nyandarua, akĩongerera atĩ kĩganda kĩu no gĩthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari. Andũ aingĩ arĩa othe mararuta wĩra gũkũ maumĩte Gatimu ward, koguo it is also employment creation kũrĩ andũ a itũra rĩrĩ arĩa maroka gũkũ na tũkamarĩha na nĩ marahota gũtungata. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte mũgarũ na mũhuhu wa atĩ kaunti ya Nyandarua ĩkũragia waru cirĩ na ũgwati nĩ ũndũ wa kũhuhĩrĩrio dawa, mbegũ iria mathundũrĩte nĩ nginyanĩru. Tuseme sisi tumejenga seed unit yetu ya Oljororo ambayo inatoa mbegu safi nyingi, hata zingine tunauzia kaunti jirani. Pia kila mwaka tunanunua mbegu kama za mahindi, tunanunua kwa cereal board ambayo pia imekaguliwa na imeonekana iko sawa. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magĩa na mbegũ theru cia kũhanda ona hamwe na cia kũigana, thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩongerera mũigana wa mũgũnda ũrĩa ũrarĩmwo waru ici theru nĩguo arĩmi namba nene makorwo magĩkinyĩrwo nĩ waru icio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njororoko, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.